Ciiko cia arimu gutharikirwo na gikuragwo nithiite na mbere na kuongerereka na njira nene guku bururi-ini kuria kiama kia KNUT kaunti-ini ya Laikipia na kiama gia KEWOTA nimokiriire uhaguku wa ugitiri wa arimu na njira nene. Kuringana na muikariri giti wa kiama kia KNUT augite ihinda ni ikinyu ria thirikari kugacirithia ugitiri wa arutani makiria muno kaunti-ini ya Laikipia kuona ciiko ici ni cireyumiria muno. Nigukoretwo na insecurity thini wa Laikipia na nirathie gakinya kuri na mutumia wa miaka 98 uranyitirwo ni anake kana aranyitwo ni mikora na arekwo maundu ma waganu na hari mwarimu nake wa kundu gwitagwo Muhotetu mwarimu nake arathie arakorwo ni mukora na arekwo maundu ma ngero aragerwo ngero ya gutemangwo na ndeto iratuma tugie na guoya. Mwena-ini wao arutani a kiama kia atumia guku bururi-ini nikio KEWOTA kiugite atumia ni maratharikirwo giko gica ikuhi kiri kia Elizabeth Wairimu murutani kuma thukuru-ini wa Majani uria urathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini ya Naikuru. Tumia ni maragia no hinyiririku muingi muno tariu ngiaria uhoro wa Ruth Wairimu wa Majani Secondary uria okirite rucini rwega athie agathomithie ciana no nake mukora tondu ngoma ni arakimuhuthira agoka orire arahingura murango akamutemanga ucio ni undu turaregana na tukauruma tukihuthira thiomi ciothe iria tungihota. Turenda kuheana warning to the security ya Laikipia sana Laikipia West. Mundu ucio ni aranyitirwo no family ni irarega tiwe wikite uguo koguo ni turenda kuona Ruth ni aheo justice yake mundu ucio tugutigirira ni atwara igoti-ini na cira wambiriria na tutikuhuruka nginya tutonete mundu ucio ni atuirwo. Oho ni makomithitie iko cia tene kuria iritu kuona kaunti ya Laikipia ni imwe ya iria ihuititio na njira nene undu uria uracokia na thutha maumirira ma githomo. Ngiribotera Kameme TV, ritora kwa ni Wanjiru wa Furu.